uria mu operataga na uria system ici ni tuonete Amazon, ni tuonete igi ya kuma kuria China ya muthuri ritwa rirariganira wiriga kunyitwo kahinda keho ni thirikari ya bururi ucio. Tatutaririe uria platform ici ci operataga. So thank you muno ni ku he opportunity no ya kota kuka na kwaria na traders kana akibiashara. Tondu platform ino ri ni andu a biashara aria me mwako-ini tondu for a long time miako ni rako no andu maraka mari very different places. Na thoko ino ri ni thoko nene, thoko ya ihiga haria thiini ri ni ukuingira hau ugie store yaku we uthie wara indo ciaku kana we yare we mwenyewe ako we professional kana we fundi nigetha riu uhote kwendia kiria urendia thiini wa miako-ini. Na hau thiini ri wa thoko iyo ri ni ri kia tungiuga tari ki wifi nene iria duka yaku ri haria wara indo ciaku ri ni wandikite hari iguru kiria wikaga kauga ni nyendagia mahiga, ni nyendagia bodi, ni nyendagia mirango. Riu wifi iyo yathoma hari iguru ri ni kumenya uyu ri endagia kina na kina na kina nigetha mundu urengira murango wa thoko iyo akerwo uria wendagia bao ri haria, uria wendagia mahiga ri haria. Na riu wifi iyo ni to ingiuga na kimombo AI. Riu tondu hau niho turathi na ona tungirora atia ri maundu mothe marathi na hau. Na riu tondu andu amwe akoni tukoretwo twina in an area where tutirahota gwika wira wega no ndu akwaga trust kana tutioaine riu tutingihota kunyitana nigetha turute wira hamwe ri gitugo kio tuonete theko ino ni guteithia muno. Na tulio hau ni uthunduri wa uria urarumirira ma digital maundu maria maroka kana maria marahanika. Na Kenya ni umwe wa mabururi maria America na thiini wa Africa to embrace ga technology na gikiro kia iguru muno. No hihi kuringana nawe uhimbiria wa technology ukinyite ha na tu gwitikirika kwa njira ici ri naguo kuhana ndeto umenye igo ciothe horo wa trust kuwanira ni uhoro makiria handu uraigirira mbeca ukoretwo hana atia? Technology ri ni iri guteithia muno he maundu ma trust. Na nigo gucokia thutha kidogo 2013 ri ni gwekirwo kiria githurano na nikio githurano kia mbere kiria ati result kwa vote polling station ri urakanyita thimu ni ukagia result ciaku kana ukona TV ni haria. Na technology icio ri nicio twakaga hindi iyo. Riu ni tu technology ni hotaga gucenjia uria maundu marekwo na maka create trust ati riu tha ici ni tumenyaga ati kwa vote handu fulani no kwa tukora thimu-ini na tugie riu nginya riu mwako-ini riu haria turi ni turamenya ati kiria kirathi na mbere hari mundu uria uroria na ni gwenda guthondeka kahiga gaka kana karumbu gaka ngohota kugia the best and the most competitive prices na indo iria ciagiriire na ni mundu uria nguhiriirie nigetha transport ri ndagikuiri goro muno. Koguo andu ni mambitie kuhimbiria undu uyu already mambitie kuhimbiria tondu riri ungirora most of the industries ri already indo ciragurwo online. Itigwa andu maguraga ma laptop online, maguraga thimu online. Riu ona andu nginya breakfast mara order in online. No miako-ini ri niki tutigitwo thutha na industry no itu ri niyo nene ira contribute about 1 trillion economy ino itu. Tugia ku embrace technology mundu ngia kuma na nja okay aruta wira uyu na riu ri aria tuonaga tutiko twenda say turia tuonaga in some of the applications iria cithondekagwo guku cia guteithia ri ona twaigua ni twahinyirikio kidogo ri turareria au nanyita turareria au nigetha tuget riri haha no tuthondeke haha na haria nigetha tuhota kwendia wega duka itu cithereme. So riu hau niho turi tondu a platform ino yakitwo ni ya Kenya na ni ya Kenya.
nä twä kwĩyonera kahinda kararĩ ho harĩ o nenda ingĩ tũtekũgweta cirutaga wĩra o ta ũyũ na Akenya marakorwo magĩteta na njĩra nene mũno ũhoro wa quality ya kĩrĩa wetia na kĩrĩa ũranengerwo controls cia quality rĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhana atĩa platform ici kana niĩ ta mũgũri rĩ ona tuge ti mahiga ndĩretha he kĩndũ kĩngĩ ndĩretha ngitĩra atĩa quality ĩrĩa ndĩrenda nĩyo ndareherwo. First of all one of the kĩrĩa kĩ gatagatĩ-inĩ kĩa thoko ĩno rĩ hena ta headman ũrĩa ũrũgamagĩrĩra thoko ĩyo na headman kana nĩ treasurer etagwo bengi ĩyo rĩ ĩna function ĩtagwo escrow rĩ nĩ harĩa wagũra rĩ ũkwĩrwo ũrĩhe no mbeca icio rĩ citiramba gũthiĩ kũrĩ ũrĩa ũrendia cikũnyitĩrwo nĩkĩ nĩ bengi gatagatĩ nĩgetha rĩu mũcio akerwo atĩrĩrĩ twara indo ciaku mũndũ ũcio rĩ atwara indo icio rĩ ũrĩa wagũra agaciona akona ya kũnyita ta ngirathi ĩno akanyita akona kweri gĩkĩ nĩkĩo ngwĩtĩtie na nĩgĩkinyĩte kiwango kĩrĩa gũkugĩte na aiganĩra rĩ agathiĩ harĩa application-inĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ nda receive na nĩ njega nake ũcio ũngĩ rĩ mwendia rĩ akauga ndamũtwarĩra na nyanyita message ĩyo ĩgathiĩ harĩ ũcio tũreta treasurer kana headman bengi agateremukia agikũrũkia mbeca rĩu cikarĩha mwendia angĩkorwo hena thĩna na nĩ ndĩrandauti no ndũ hatingĩkĩaga rĩ tiguo nĩ tũrageria kũgĩa what we call andũ tũreta masters ũngĩndeithia hanini no ngwerethere masters masters rĩ nĩ andũ arĩa tũĩ rĩngĩ marutaga wĩra kwa thirikari kwa na ministry kana makĩte mĩaka mĩingĩ no rĩu rĩ no ndũ wa mĩaka rĩ rĩu nĩ makĩritaĩte marenda gũikara na ng'ombe ciao mũciĩ no kĩrĩa menakĩo kĩingĩ nĩ kĩrĩa ũrĩa wĩ hakiri-inĩ wa mwaka rĩ rĩu andũ acio rĩ onakorwo nĩ mararora ng'ombe rĩ tũtikareke maritae biũ ĩtiguo onao makorwo marĩ thoko-inĩ thikũ-inĩ ĩyo nĩgetha ũngĩkorwo wĩ nĩ woria ũhoro wa ngirathi ta ĩno rĩ na ndũrĩ sure rĩ ĩtiguo harĩ mũndũ ũngĩũria ĩtiguo harĩ mũndũ ũngĩũria harĩa ũguo na tũbeca tũnini ĩtiguo kamwĩra atĩrĩrĩ ti tũhũ tondũ rĩrĩ meciria macio agĩte mĩaka mĩingĩ arĩre ũgĩ wake rĩ retire no nyita tondũ rĩu ũgĩ ũcio rĩ ndwokire o ũguo investĩte mĩaka ta 50 kana 30 ĩtiguo no rĩu nyagũkũrĩa at least ona ũkĩmũrĩhĩre matatũ ya ũgĩũka kana ĩkĩre ngari maguta oke akwerethere atĩrĩrĩ haha guoka ũũ kana ũno rĩu masters acio rĩ nĩ advisory role arĩa magũteithia andũ kuma advice ũrĩa gwaka na kũngĩgĩa kwĩna gathĩna ka mwendia na mũgũri rĩ nĩagũka hau gatagatĩ athikĩrie mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ aheana kĩrĩa tũngiuga nĩ opinion rĩ ti binding no nĩ it's respected ĩtiguo ũngĩigua biũ ndũnaiganĩra rĩ na bado no igua hinyĩrĩirio rĩ ĩtiguo hena rĩu kĩthirikari ũrĩa ũngĩhota gwĩka ũguo no nĩ tũramenya maũndũ ma kũthiĩ ũguo me goro mawestaga time nyingĩ na mbeca ũgĩkinyĩra mbeca iria ngakĩrĩ ũgakorwo nĩ ũhũthĩrire makĩria make eta master oke mũikare thĩ ĩtiguo na tondũ mũtioyaine rĩ ndangĩkorwo mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ agũkathikĩrĩria kĩrĩa kĩho na ageka ũguo na kĩndũ ingĩenda kuongerera nĩ atĩ thoko ĩno itũ rĩ tũreta Kima Stores ya ihiga harĩ ithuothe tũrĩ rĩ ndĩrĩ thirĩ tondũ kĩrĩa kĩanina biacara citũ nĩ mathirĩ kũruta wĩra wa thirĩ rĩu ũreka ũkerwo haha kĩndũ gĩkĩ nĩ mbeca ici ũkarĩha nĩgetha rĩu nginya mũndũ ũyũ athiĩ eke mobilization rĩ akũnderivĩre rĩ ndarĩ na wasiwasi atĩ ndakũrĩhwo ĩtiguo na no menya wasiwasi ũcio ngarana ũcio nĩguo ũtũmaga indo cigĩe goro tondũ mekaga atĩ reke ngwĩre we nĩ waheo wĩra
wa ukauga head deposit ya 30%. Yes. Itugo tugikara. Tondu ndurecua ka nyurikirihwo 70 ugekira bei ya kuiguru. Itugo Thata ici gakorwo ni 70 ici ko cire nyingi. Ati no urekia wira ucio na thata icio. Yes. Itugo na uhote kurikia na wirihe kidogo. Ati nginya ngeima ri aicigia guka icingiri we wi sawa. Rero nyitirire hau ndagika imwe tu mwiroreri mwende tu kwamba guikiria ni tugucokereria ithaa ringi no tutanaikiria ngumenyithia horo wa mugithi wa Kameme TV na Kameme FM uri urareherwo keri kana tariki 2 mweri wa kanana ni kuga ni Jumamothi ino na ugakorwo kirehwo kuria mwena wa Quiver Lodge Mwea county ya Kirinyaga. We mwendi wa mugithi ugakorwo gitelefoni captain niwe first officer Jeff Joroge odo mwena DJ Karize ni akigwa kuhiwo murio na ugakorwo kimemerekerio mwe kwemwe kugera Kameme TV na Kameme FM. Tobe tuikirie tugicokereria turore mathina mothunduri na ningi mawega maguo thiini wa bururi wa Kenya.